Thutha wa gwicurania kwa ihinda na kunanira Njung'wa na anyitite miahonge itiganite makiriri kuruhanitio githurano-ini giukite kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni cenjetie tariki ya githurano kieru kia utongoria wa bururi. Kuhitukira ndumiriri iria irekereirio ni muikariri giti Wafula Chebukati, githurano kieru gigatabanio tariki 26 mweri ukite mugaru na tariki iria iranirirwo hau kabere ya 17. Hari ndumiriri ya Chebukati augite hatire nganja ati itua ria igoti karu muthenya wa ira rihutĩtie hanene makiria wiharĩrĩria wa githurano makiria mitambo ya kĩrĩu iria ikahuthika. Na nigetha gutigirira IEBC ni harĩirie wega gutabania githurano kuringana na mendekithia ma igoti. Chebukati augite thutha wa kunanira Njung'wa na anyitite miahonge itiganite githurano kieru gigatabanio wakanaga tariki 26 mweri ukite. Hau kabere kambuni ya Otimof na iria yaheanire utungata wa mitambo ya kĩrĩu hindi ya githurano kihituku ni andikire IEBC akienda tariki ya githurano icenjio nigetha ikorwo iharĩirie wega. Maya makihanikaga ndundu ya minista ni hitukitie kimanjika gia ciringi bilioni 10 cia gutabania githurano giukite kuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta eranĩire kunyitirira IEBC hari kuharĩrĩria githurano kiu. That the government will do everything under the law to facilitate the IEBC to conduct another free, fair, and credible election in accordance with the ruling of the Supreme Court, an election that will once again enable the people of Kenya to exercise their democratic right of choice. Reu IEBC etigeirwo kibarua gia gutigirira githurano ni kiahanika makiria mbere ya thiku iria iheanitwo ni gatiba kuinikirira niguo kuhonokia bururi kumana na wagagu wa gigatiba uria uthiite na mbere kuung'ethera. We all acknowledge that the people of Kenya now have another chance to be heard again. There shall and must be an election within that constitutionally stipulated period. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.